Kwambĩrĩria ũmũthĩ arĩmi a kahũa megũkorwo makĩamũkĩra mbeca ciao na njĩra ya thimũ harĩ mawatho marĩa thirikari kũgerera Ministry of Thirty ĩkĩrĩte harĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe. Kũrĩrĩra kahũa kanyu na njĩra ya thimũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie arĩmi a Thĩiti ya Karithathi gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na magathagania mũcemanio wa mwanya wa gũcirĩra kahũa kao na ũrĩa gũkorwo gakĩramatwo. Na rĩu mbeca ingĩthi kũu kwa thirikari na mũndũ arwaraga tu kwa kathi wabici akatwarwa thibitarĩ katũgũkuĩra mĩciĩ nĩ tũgũkuĩra mĩciĩ nĩ gũtũheane mbia ikarĩwe tũtigwĩtĩkĩra na mbia citũ ona korwo mangĩ nĩ megwĩtĩkia na kũringana na arĩmi a kahũa kao gatikuma ithĩ-inĩ cia gĩkorwo mawatho maya magũthio na mbere na kũrutithio wĩra nginyagia rĩrĩa magateanĩrio nĩ Minister of Thirty na etĩkĩre kũgĩa gĩikaro na arĩmi. Na kinyĩrwo ũhoro werwe atĩ thuĩ ta Karithathi arĩmi ma Karithathi kahũa gaitũ gatĩrauma gũkũ akora tũrarĩhwo na M-Pesa kahũa gaitũ gatikuma gũkũ kĩoguo ũhoro ũcio nĩ twarega. Kahũa gaitũ either mwambĩrĩrie watho ũcu kana o mũrĩ mũkwenda gwĩka kahũa gaitũ chairman nĩ mũtwĩbokete na bondi ĩno tũkoragwo tũmĩtĩkĩtie mũno. Kĩrĩa kĩrakarĩtie arĩmi a makĩria nĩ ũrĩa matakuruhanirio ũthondeki-inĩ wa mawatho maya ĩndĩ mĩcemanio-inĩ yao ya mwaka nĩguo marakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno makiuga atĩ ona arĩa mathugundaga mawatho maya matiũĩ ruo rwa kũramata kahũa. Ta rĩu no uge atĩ nĩguo andũ manyotire atĩ wĩ kĩrabu wĩgua message thimũ-niki ngiri 10 cioka ukauga we wayo ũgumũbana mwana nĩekũthoma rĩu ũboro ũcu njuge nĩ ũnĩ tware. Harĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ arĩmi maugĩte atĩ mbeca ciao igũkorwo ikĩũrĩra na sako ciao ininwo na matigũkorwo na ũhoti wa kwamũkagĩra ngombo. Bandiaga ngabewa mbeca cia cukuru kwa mambingwa na kũrĩa kũngĩ nĩbo barenda kũbingwa tũcũcũ twakwa tũtuĩke cukura nĩ ndarega na maugĩte atĩ atongoria ao nĩmamatiganĩirie mahinda-inĩ maya kuona atĩ nĩmagĩrĩirwo kũrũgamia watho mbunge-inĩ. Arĩ mwambĩrĩrio wa mweri wa mũgwanja thirikari ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrĩha arĩmi kahũa kao na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ĩndĩ arĩmi Thĩiti-inĩ ya Karithathi mathiĩte na mbere na kũregana na ndeto ĩno na kũrĩa maugĩte atĩ thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩoya kahũa kao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karithathi gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku.